Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ya mundo tarwaraga murimbo etagwo njuko yatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagĩire kanĩra
mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwatho wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwatho nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega na amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ haha niĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakũria, tũgĩgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 3 mweri wa December, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Uririkane nĩ mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa tũkoragwo namo o mweri kana the first week of the month. O mweri first Friday of the month. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tũnyitanagĩra nawe mahoya macio ma o mweri thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Na gũthiĩ itũũra rĩa Kawangware nĩ ngari namba 46 ũmĩoire harĩa Kencom, umire handũ hetagwo Mũrango Soko. Waimĩra Mũrango Soko, hau ũkũigĩrwo ũrore na thutha nĩ ũkuona nyũmba ĩ harĩa thutha waku na mũgongo. Waimĩra hau nĩ ũkuona Tumaini Plaza. Wakinya Tumaini Plaza ũke kũu 4th floor, nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũkĩharĩrĩria gũka tũrathimwo hamwe. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, wĩna hinya wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na Ngai ũrĩa ũtũikaragia na ũrĩa ũtũmenyagĩrĩra. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha ngorwo ndĩho njĩra-inĩ ciake. Hinya no tugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa, ũgitĩri wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ hamwe na niĩ na nyũmba yakwa,
na ngakena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩ twaheo nĩ Ngai nĩgetha tũgocithie Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ mũtũra muoyo, ũtungata-inĩ ũrĩa twehokerwo niĩ nawe rũcinĩ rũrũ wa mahoya ma rũcinĩ. Tũgetĩkia Ngai, tũgathaitha Ngai, tũkahoya Ngai hamwe na tũgatwarana na hinya na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera na njĩra itiganĩte, nĩ kũrĩ maratwĩrorera na YouTube, Facebook, Theophilus TV. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mwĩ karibu sana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũra muoyo, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũthingu na Ngai mũtheru. Arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, andũ twendete, andũ tumĩranĩtie ngoro nao ũtungata-inĩ wa Ngai, mwĩ karibu sana na Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ, na mũrogĩa na gĩkeno kĩa Ngai na mũgĩe na thayũ wa Ngai, na mũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha tũtwarane hamwe na nĩgetha tũrĩanĩre na tũnyuanĩre mũgate ũyũ wa muoyo. Na mbere ya maũndũ macio mothe rĩ, rekei twambe tũhoe Ngai, tũrie rũtha nĩgetha Ngai witũ atũririkane. No mũthĩ nĩ ngwendaga tũririkane andũ arĩa othe marĩ na mabataro ma mĩthemba ĩtiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ me thabarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ me thibitarĩ, kũrĩ andũ me mĩciĩ-inĩ, kũrĩ andũ mena macira igoti-inĩ, na nĩ kũrĩ andũ mena maũndũ matiganĩte. O nawe wĩna ibataro, tondũ nĩ ũbatiĩ kũmenyererwo nĩ Ngai, nĩ ũrabatara ũgitĩri wa Ngai. Ona niĩ ndĩna ibataro, nĩ ndĩrabatara kũrĩithio na kũmenyererwo nĩ Ngai, na ngabatara kũrĩithio, kũgitĩrwo nĩ Ngai na gũtugwo nĩ Ngai witũ. Nĩ ndĩrabatara ciama cia Ngai, ona nĩ ũrabatara ciama cia Ngai. Twĩna mabataro, Ngai witũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre. Rekei tũhoe. Ngai nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, tũkĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wama nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ona athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mangiuga matirĩ na mehia nĩ kwĩhenia mekwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ na nĩ ũkwaga thĩinĩ wao. Ngai ndahoya ũtũiguĩrĩre tha, ũtũthambie na ũtũtherie, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩtacenjagia na thakame ĩtagarũrũkaga. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ gũtũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ thengiũ nĩ gũtũhonokia, nĩ thengiũ nĩ gũtũthura, ona nĩ thengiũ nĩ gũtwamũra, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe kĩgongona harĩa tũrokaga gũcemania rũcinĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkarehe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, tũkaranĩria nawe na tũgakũgathĩrĩria mũno, tũgakũnenehia mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe nyũmba ya ihoero. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kĩgongona harĩa tũrehage magongona maitũ marĩa wathanaga marutwo na marĩa wathanĩte marutwo. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũtũtiganĩirie, nĩ ũtũhete ihoero, nĩ ũtũhete kĩgongona, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na ithuĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩgetha tũgetĩkĩrĩka mbere ya maitho maku, mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, ona tũgetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ririkana tũrĩ andũ wa kũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, nĩ mĩhũmũ yaku tũhũthagĩra kwaria. Jehova nĩ tondũ nĩwe watwĩkĩrire mĩhũmũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, tweiga moko-inĩ maku tũkĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na tũkĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Reke twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ,
reke twĩtĩkĩrĩke ũtungata-inĩ ũyũ, reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku na gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ ti itherũ gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũririkane no tũtoranĩrie, tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre. Nĩ tũherete mawĩhia maitũ, twagũthaitha tũririkane tu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ĩtĩkĩra gũtuohera, ĩtĩkĩra gũtũthambia no tũtherie, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguaga ihoya rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai wa igũrũ, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũthamaki wa thamaki. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, no kaiyũrwo nĩ ũhotani. Twĩhithĩte guoko-inĩ gwaku harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, kũrĩ moko marĩa matũtambũrũkagĩria, moko marĩa matambũrũkaga nĩgetha matuorote. Twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũtugi, ona wĩ Ngai mũigua tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tuoka mbere yaku Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ ũtũhete ithuĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgatũgitĩra na ũgatũhotanĩra, ũgatũrũwĩrĩra na ũgatũririkana. Jehova, no kegocithia na ithuĩ maũndũ-inĩ manene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩire project citũ, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩire mawĩra maitũ, nĩ ũtũririkanĩire biacara citũ, nĩ ũtũririkanĩire mĩciĩ itũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twanengerana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũgĩthambia na gũgĩtheria, nĩ tondũ we nĩwe mũthĩnjĩri Ngai mũnene, we nĩwe mwene kĩgongona, na nĩwe ũrerutire rĩruta rĩmwe rĩega na rĩiganu, rĩretĩkĩrĩka mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩa thoguo, na rĩu ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai mũthĩnjĩri mũnene, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩratoranirie. Nĩ twahoya gũthererio na kwamũrĩrwo kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha maũndũ marĩa tũgũkũhoera haha Ngai ũmaigue na ũmathikĩrĩrie. Nĩ mabataro twarehe kĩgongona-inĩ, Ngai wakwa, mwathani wakwa, tuĩka wa kũmamũkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu kĩgongona gĩtheru, na tondũ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ tũinamĩrĩria mothiũ maitũ Mwathani tũkiuga wĩ mũtheru, na tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na tũkiuga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Mbere itũ nĩ twarehe athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, marwarĩte na magakoma mathibitarĩ-inĩ, matutuĩte mĩĩrĩ ĩno na makaigua ũru. Jehova, gũtiramakanio mũndũ mũrimũ ũrĩa arwarĩte, no twamũrehe kĩgongona-inĩ, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, marwarĩte makomete mathibitarĩ-inĩ Mwathani na nĩ aitũ. Reke Ngai kĩgongona kĩa maruo rũrũ tũrũkue Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩgetha maririkane no mahonie. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, meke maũndũ ma kũgegania, mohore cioho-inĩ cia mĩrimũ, mohore cioho-inĩ cia ndwari, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũherete mawĩhia na mawaganu mao, arĩa othe marwarĩte marĩ bũrũri-inĩ na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũreganĩte na mĩrimũ ya kuma kusimu, tũkaregana na mĩrimũ ya kũhũrwo nayo nĩ Saitani, tũkaregana na ataki ciothe cia ndaimono, tũkaregana na mĩrimũ yothe ya kansa, tũkaregana na mĩrimũ yothe ya asima, na tũgetĩkia we wĩ Ngai ũiguagĩra andũ ake tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya maiguĩrĩre tha, anake aya na airĩtu Ngai kĩgongona kĩama maiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ arĩa tũrĩ nao meciria-inĩ, nĩ kũrĩ arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, twamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, maririkane nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndanengera na andũ arĩa marĩ na kansa moko-inĩ maku, gũtiramakania Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa Saitani abangĩte, ta atĩ mĩrimũ yothe ya kuma kusimu na mĩrimũ ya gũikĩria andũ kuma kĩhumo kĩa ndaimono nĩ twamĩharagania na twamĩcokia na kũrĩa yumĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarigicĩria athuri aya na thakame
ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia nĩ ũkũmatoranĩria na nĩ ũkũmahonia, ngĩtĩkia nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmahotanĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, maririkane na wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Ririkana arĩa marwarĩte diabetes, ririkana arĩa marwarĩte asthma, ririkana arĩa Ngai kĩgongona kĩama magũaga, Jehova ndamaiga moko-inĩ maku. Ririkana andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ya mĩthemba yothe, gũtekũmakania mĩrimũ ĩrĩa ĩta atĩa, nĩ kũrĩ marĩ na arthritis, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mahonie. Ririkana arwaru aya Mwathani, mahotanĩre Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ kũrĩ mena pneumonia, maririkane no matoranĩrie. Nĩ kũrĩ mararemwo nĩ kũhihia, nĩ kũrĩ marĩ macini-inĩ, Jehova maririkane no matoranĩrie. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ matũnganĩte na mĩtino ya barabara, makoinĩkanga magũrũ, makoinĩkanga moko, makoinĩkanga mahĩndĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, honia ndungata ici nĩ tondũ nĩ ndungata ciaku. Maririkane no mekĩre hinya. Aya matarĩ na thayũ mahe thayũ. Nĩ kũrĩ mahonete marĩ mathibitarĩ-inĩ no matirĩ na mbeca cia kũrĩha bills. We Ngai ũhũthagia maũndũ, mahũthĩrie rũgendo rũrũ Mwathani, monekanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ririkana andũ aya nĩ tondũ nĩ andũ aku, ũmatoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtingĩriganĩrwo nĩ ndungata ici na ngombo cia wĩra waku. Aya marĩ na maruo ma mwĩrĩ, mahonie mũthamaki wa thamaki, mahonie we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, mahonie we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, mahonie we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ arĩa marĩ na macira magoti-inĩ, Jehova nĩ ũkũmaninĩra macira maya, nĩ ũkũhũthia macira maya, nĩ ũkũmahotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ ũkũmaririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩ Ngai mwĩhokeku, cira macira maya Mwathani, ũmahũthie na ũmateng'erie na matuo na njĩra ya kĩhoto kĩrĩa gĩ gĩaku Ngai kĩgongona kĩama. Jehova mũthamaki wa thamaki, wĩgocithie na wĩonanie. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, na hinya waku nĩ mũingĩ Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũiga mabataro maitũ mothe moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai wĩtĩkĩre tu ũtũririkane, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre tu ũtũhotanĩre, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre tu ũtũrũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ marĩ thabarĩ-inĩ, ririkana thabarĩ ciao, makiumagara na makĩhũndũka Mwathani, me guoko-inĩ gwaku. Nĩ kũrĩ mekuma bũrũri-inĩ wa Kenya mathiĩ mabũrũri matiganĩte, ndamaiga moko-inĩ maku, marũwĩrĩre no mahotanĩre. Nĩ kũrĩ mekuma mabũrũri ma nanja macoke bũrũri wao, ndamaiga moko-inĩ maku, marũwĩrĩre Ngai no mahotanĩre. Jehova na wĩgocithie na ng'endo ciao. Ohora Ngai kĩgongona kĩa marĩa mohetwo nĩ ndaimono, ng'endo-inĩ ciao ikohwo, passport ciao ikohwo, maratathi mao makohwo, me guoko-inĩ gwaku. Marũwĩrĩre Mwathani no mahũthĩrie rũgendo rũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Tũrũwĩrĩre mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũrũwĩrĩre mwene thayũ, tũrũwĩrĩre mwene gĩkeno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nene
munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugacihura igacikimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera yeah.
Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩ ithuĩ nĩ tũgeretie no tũkaremwo, no Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, Ngai ũyũ ndaremetwo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai ũyũ ndaremetwo na nĩ Ngai mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Na wĩ harĩ ũrĩ, igua wiganĩire nĩ tondũ wa mũthamaki wa athamaki. Igua wiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Ngai witũ nĩ mũtugi. Wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩ mũrathime na ndũrĩ kũu na njĩra ya mahĩtia. Wĩ kũu wĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ kũu na ũndũ wa kĩama kĩa Ngai. Wĩ kũu na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Wĩ itũũra rĩrĩa ũrĩ, wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, wĩ gũkũ na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, na wĩ gũkũ nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai. Jesũ mũrũ wa Ngai arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ andũ magereire maruo-inĩ maingĩ mũno, sana sana andũ aya marĩ mabũrũri ma nanja. Na reke twarie hanini ũhoro wa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma Arabu. Mabũrũri maya matiũĩ Ngai. Andũ aingĩ arĩa mwĩnao matiũĩ Ngai. Na nĩ harĩ mũirĩtu ũmwe ndĩraceire nake rũgano rwake, ndĩraigua tha mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wake. Nĩandĩkirwo kũndũ akĩingĩra mũciĩ wa mũndũ, na aranjĩrire wega, Bishop, tũkaga na gũkũ gwetha na tũkaga na gũkũ gũcaria. Na nĩguo, no aranjĩra nĩ agũire moko-inĩ ma ahoi mĩhianano. Na rĩrĩa akinyire mũciĩ ũcio, aiguire mwĩrĩ wake ta wacenjio na ta wagarũrũka. Ndĩrenda kũmuonithia bata wa mahoya. Na nĩ tũheagwo riboti ingĩ na tũtingĩgweta haha. No ũcio nĩ audio twaragia nayo nake nĩ ũndũ wa mahoya. Rumu ĩrĩa athire akĩheo ya gũkoma, rumu ĩyo ĩngĩ ĩriganĩtie nake, ĩihũrĩte nyoka cia mĩthemba yothe. Ĩihũrĩte nyoka cia mĩthemba yothe. Na aranjĩra anunuhaga ũtukũ na mũthenya. Ndĩraria ciugo cia kanua gake. Na akĩnunuha ũtukũ ndakoragwo akĩigua na ndakoragwo akĩmenya. Nĩ gũkĩra ũkĩraga agakora thakame nĩ thererire gĩtanda-inĩ. Mũthenya ona ndahotaga kũruta wĩra nĩ kũnunuha. Gũtirĩ mũndũ umaga haha oye gũthiĩ kũgwa moko-inĩ mao. Na reke ngwĩre, ciana citũ cia airĩtu nĩ iranyarirĩka, ciana citũ cia anake nĩ iranyarirĩka. Na ithuĩ tũhetwo ũmenyo, o harĩa mũndũ arĩ, nĩ akarũgamaga mwanya-inĩ nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu aya, tondũ ũma gũtirĩ mũndũ wendaga thĩna. Na nĩ njũĩ Akenya aitũ ti igũta. Akenya aitũ ti igũta. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrahoire mũno na ona ndikomete na thayũ, tondũ ira maũndũ marĩa ndaheo ndoima mĩtambo-inĩ thimũ nĩ maũndũ maritũ mũno, no cio rĩrarĩ rĩa mbere gũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ndũkae kuorota andũ aya. Atumia aya moimagarĩte gũthiĩ gwetha nĩ gũthũra ciana ciao ikarĩa thĩna.
kana iremwo nĩ gũthoma. Athuri aya moimagarĩte gwetha na anake aya moimagarĩte gwetha, mathiĩte gwetha makĩenda kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ciao. Nĩ ndaiguire mwaria ũmwe aria kiugo gĩtarĩ kĩega, no ngĩgĩtigana nake tondũ ndũngĩgiria mũndũ oige ũrĩa arenda kuga, na ndũngĩmenya meciria-inĩ ma mũndũ nĩ nyũngũ ĩrĩkũ ĩkuo. Na wakorwo we nĩ ũikarĩte wega bũrũri-inĩ wa Kenya, tiga gũtharau andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Arabu arĩa mathiĩte gũcaria, tiga kũmamena na tiga kwaria ũru igũrũ rĩao, tiga kũmorota. No ũmorote tondũ hihi we ũmũthĩ wĩ mũtongu na wĩ thata ndũgĩciarĩte. No warie igũrũ rĩa mwana wene ũrĩa ũkwaria, no warie igũrũ rĩa mũtumia wene ũrĩa ũkwaria, no ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa gũcokereria na kũnyitĩrĩra. Andũ aya menya matithiaga nĩgetha mathiĩ mainũkie thĩna, mathiaga nĩgetha mainũkie ũtonga. Mwathani arogocwo. Mwanake ũngĩ akĩhũrĩra thimũ nĩ ta mweri ũmwe mũthiru, kĩnjĩra Bishop, ndirikana mũno, na kĩnjĩra ndaintroduce ũkorwo we nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ahũrire thimũ kahinda karaihu mũno tũtekwaranĩria na tũtekũiguana wega, no Ngai agĩgĩteithia mũthenya ũmwe wa mĩthenya tũgĩkorwo nĩ twanyitana. Na nĩkĩo ngwĩraga ũkagĩa na gũkirĩrĩria thimũ-inĩ, tondũ ĩno thimũ ingĩkũnengera ndagĩka 30 nĩ kũmĩtiga ũngĩmĩtiga, ũngiuma ũthiĩ. Ona ingĩgũtiga wabici rĩmwe na thimũ ici cierĩ, nĩ kuma ũngiuma ũthiĩ. Mwathani arogocwo. Mwanake ũcio akĩnjĩra, Bishop, ndirikana na mahoya, tondũ niĩ nyandĩkĩtwo nĩ andũ matarĩ ega thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa ndĩ, na nyandĩkĩtwo wĩra wa car wash. Nyandĩkĩtwo car wash-inĩ, niĩ nĩ ngari thambagia. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra no mwene car wash ĩno, niĩ ndiũĩ kũrĩa arutaga thakame, ndiũĩ kana nĩ ya mbũri, ndirenda kuga, ndiũĩ kana nĩ ya ng'ombe, na ndiũĩ kana nĩ yake. No egũka, no nginya twarĩkia wĩra na tũkĩhingũra atũhake thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ mahakwo thakame ĩyo, makoraga ningĩ nĩ macenjia ũrĩa mararĩira tiguo marĩ ũmũthĩ, matiramenyania. No harĩa akiriria akĩiguĩra kiuga ndigũcoka kũhakwo nyamũ ĩno niĩ, na tũgĩkĩhoya na ngĩkĩmwadvice ũrĩa ndakĩmwadvice ũrĩa roho wa Ngai andeithirie. Tarekei ndĩmwĩre, ũtukũ niĩ nĩ njũragwo nĩ toro ũtukũ mũgima, na ti Ngai kũnyarara kana kũmena, nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa andũ aitũ marĩ naguo, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa andũ aitũ marĩ namo. Na rĩngĩ nĩ ũhoyaga ũkaigua nginya nĩ ũrire mĩmero, ona rĩngĩ nĩ ũthiaga gũkĩra ũgakora wakoma ndagĩka 30, ũkoiga ĩhĩ ndiehota kũingĩra mĩtambo-inĩ, tondũ nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe, nĩ ũrũĩte mbara nditũ mũno. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ ihinda rĩa kũririkananaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ mũtekuorotana, tondũ ngugaga nĩ harĩ mũndũ waririe ũru mũno na ngĩigua ruo mũno, akĩruma atumia arĩa othe moimagarĩte gũthiĩ
gwetha nĩ ndaiguire ruo runene na ngĩona ũrakena nĩ tondũ wa hinya waku mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ ũciarĩte. Gũtirĩ mũndũ ugaga rũciũ nĩngenda gũtuĩka kĩonje, gũtirĩ mũndũ ugaga rũciũ nĩngenda gũtuĩka mũthĩni. Na niĩ ndisapotaga mũndũ atĩ tondũ ena ngumo nyine rwĩmbo rũrĩa araina, ũcio wĩra ndirutaga. Niĩ nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo nĩ Ngai njarĩrĩrie ngoro ici, njarĩrĩrie ngoro ici cia athuri na atumia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona niĩ nyumagaraga kuma harĩa nyumaga ngĩũka haha kana ngĩthiĩ itũra rĩa Kawangware na kũrĩa kũngĩ o ngĩetha wagĩrĩru. We nawe umagarĩte ũgathiĩ Kitengera o ũgĩetha wagĩrĩru. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũthiangĩte na hau mbere agathiĩ Uganda o agĩetha wagĩrĩru. Nĩ kũrĩ ũngĩ wĩ hau Tanzania o agĩetha wagĩrĩru. Nĩ kũrĩ ũngĩ hotete rĩrĩ gũthiĩ bũrũri mũnenanene, gũthiĩ bũrũri mũnyinyanyi o agĩetha wagĩrĩru. Ithuothe nĩ kumagara tumagaraga na ti gũkĩga tũrĩa kĩgu. No nĩ kũringanaga mũndũ akuĩtwo nĩ nderĩ kwa gĩciaro no ngire nyondo ihana atĩa. Jesu Kristo akĩrwo nĩ mũtumia gũkena na kũrathimwo nĩ nyondo iria wongire, tondũ iria rĩarĩ rĩa ũgĩ. Ona iria rĩa Jesu Kristo rĩarĩ rĩa kĩroho rĩrĩokaga kuma kũrĩ Mariamu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thimũ iria tũheũragĩrwo nĩ airĩtu aya, nĩ anake aya, na kwanja ngathikĩrĩria wega ngaigua araria Gĩkũyũ atekuogora. Bishop Gĩthirĩ, ũhoro waku? Njĩtagwo Ng'ania wa Ng'ania, na gwitũ nĩ Kiambu, gwitũ nĩ Nakuru, gwitũ nĩ Naivasha. Ndagũthaitha ndirikana na mahoya tondũ kũhana. Mũthuri wakwa akuire, ngĩtigĩrwo ciana, ngĩingatwo kũrĩa ndahikĩte, ngĩona niĩ nyumagare ngethere ciana. Ndatigire ciana na mami witũ, na mami witũ nĩ mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu naniĩ harĩa ndagwa moko-inĩ moru ndirikana na mahoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ hoti mũingĩ. He mũthuri ũmwe wanumire wa itũra rĩa gwitũ akĩnjĩta mũici, na arĩ elder wa kanitha ũmwe, na gĩũka kĩra baba witũ, by then my dad arĩ muoyo, mwanake ũyũ waku nĩ mũici, nĩ tũramũcuku gũkorwo e mũici. Baba nake nĩ amenyaga niĩ ndirĩ guoya, nĩ ngwĩyũrĩria. Ngĩmwĩra tigana na athuri aya baba, nĩ ngũkuonia ũrĩa hathiaga. Niĩ ndiendagia kĩndũ kĩa mũndũ, no tondũ nĩ wĩkĩrire kaburana kega, tondũ nĩ wĩkĩrire gacati kega, na nĩ kũrĩ makanitha mete dance ĩyo ya kũigĩrĩra ciana ciene igenyo. Tarora andũ arĩa maigagĩrĩra ciana ciene igenyo na arĩa marumanaga, ũrore nĩ makanitha maya merĩ kana matatũ. Bwana asifiwe sana. Na gwathondekwo yuthi ĩrĩa ĩrangagĩra ũtukũ, my brothers nĩ moimaga nja, rita rĩakwa ngĩrega kuma, na ngĩmera ndingĩthiĩ kũrangĩra na andũ moĩ ndĩ mũici, na ngĩmera ũndũ ũcio ũngĩ, tiga Jehova amenyereire itũra mũrangĩri arutaga wĩra wa tũhũ, niĩ ndigũtuĩka watchman wa itonga. Bwana asifiwe sana. Rĩu kwanja akĩrakara mũno tondũ ndagaĩtwo ngurubu-inĩ yake. Nĩ hĩndĩ kwarangagĩrwo nĩ yuthi matũra-inĩ, akiuga ndĩ mũico na matiĩ wĩra ũrĩa ndutaga, na nĩ ndĩthembaga na nĩ theraga. Ngĩrigwo o ũguo mendaga andũ mena gĩko.
Bwana asifiwe sana. Niĩ ndietigĩrire ndamũkorire gwake. Rũcinĩ rwa thaa 3 mũthuri arokaga tene. Ngĩrokera mũthuri mwenzangu no akĩrĩ o mũkũrakũrũ. Ndadigĩte na mĩaka mĩingĩ, ndigĩte na kĩndũ mĩaka 40 by then. Tondũ aragĩkuire na 86. Ngĩmwĩra nĩ ndoka. Na ndoka gũgũkania mbere ya mũtumia ũyũ waku. Ndukanete mwana wene mũici ũtarĩ na rũgano rwake. Tondũ ici ngũkũ ciaku itiyĩtwo, macembe maku matiyĩtwo, gũtirĩ kĩndũ gĩaku kĩiyĩtwo, na gũtirĩ marigũ maku maiyĩtwo mũgũnda. No ngĩmwĩra nĩ ndakũhe rũtha rwa wĩtane mũici na mĩitũ tondũ ndũcieraga. We nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ watho gwĩtana mũici tondũ gũtirĩ handũ wakĩrĩhĩrio nĩ Ngai, tondũ gĩciarĩte. Akĩjũria wanjĩra atĩa? Ngĩmwĩra ũguo nĩguo ndoiga, na ndĩnja gwake na ngoma ndĩrĩndĩ mũno, tũnyitane macati na ndũrĩ kũndũ kũndwara. Nĩ ruo atumia aya makĩorotwo, nĩ ruo anake aya makĩorotwo, na gũtirĩ mũndũ umagaraga athiĩ agakue kana akone thĩna. Umagaraga ũthiĩ ũgethe ũtonge ũikare wega na ũgocithie Ngai waku. Mwathani arogocwo mũno. Akorwo gwaku nĩ kwega na nĩ ũciarĩtwo wega, tũticiarĩirwo riko-inĩ rĩmwe, tũticiarĩirwo iganjo-inĩ rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Andũ aya nĩ manyitĩrĩrwo gĩthirikari-inĩ, kĩmahoya-inĩ, gĩkanitha-inĩ, na nĩ matige kũmicicwo, na nĩ matige kũragwo ngoro. Tareke kwanja nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Tiga arĩa hihi tũmenyeranĩte nao ningĩ na thimũ nĩ ya +9, ndĩmĩoyaga ihenya. Nĩ ndĩmĩheaga first priority. Na ndĩkoraga nĩ ndĩmĩheire that chance. Bwana asifiwe sana. No +4 ndĩkĩrĩ na gũkũ kwa Mũguti, +2 ndĩkĩrĩ gũkũ kwa Lilian Njeri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũririkane na amũhotanĩre. Ngai witũ amũtoranĩrie mbara-inĩ iria ciothe mũgeraga thĩinĩ wacio. No kwage mũndũ ũngĩmũkuĩra mũrigo, ona no nĩ mũone gũkua mũrigo wanyu wothe, no igũrũ nĩ rĩkũmũririkana na rĩmũhotanĩre. Ũngĩkora mũtumia akuĩte mwana na anyitĩte kana kangĩ na guoko na kangĩ ke mwena ũyũ, agĩtua irigũ kwene, ndũkamũrie, ndũkamwarĩrie. Nĩ irigũ aracuhũra, nena kana mũgongo, nena twana twĩrĩ, nĩ akinyĩte mũthia. Ũguo athiĩ gwethera ciana icio gĩa kũrĩa, ndinoiga andũ maiye. Macio nĩ marigũ mathiĩte gũcuhũrwo mabũrũri-inĩ macio, na nĩ maandĩko thĩinĩ wa macakaya atĩ tũikagia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa, thĩinĩ wa macakaya 5. Tareke tũrore maandĩko macio tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũikagia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha mĩoyo itũ, Bwana asifiwe sana, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ amũririkane na amũtoranĩrie. Ũngĩthoma macakaya 5 kwambĩrĩria 9, atĩ tuonaga irio nĩ gũtonia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Nĩ mĩoyo yanyu mũtonyetio ũgwati-inĩ nĩgetha mwana waku athome na one gĩa kũrĩa.
mwathani arogocwo. Tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Ona to acio tu, ona arĩa angĩ marĩ mabũrũri matiganĩte. Angĩ matũraga marumĩtwo, ona meroraga ũguo makona mahano irumi. No irumi icio ririkana itiĩnyitagĩrĩra. Na nĩ njiguaga ruo mũno ingĩigua Mũkenya agĩthiĩra Mũkenya mwenzake. Njiguaga ndakarĩte mũno. Tondũ andũ rĩrĩa marĩ bũrũri wa ũgeni mabatiĩ nĩ kũnyitana na kwendana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũririkane. Mũririkane nĩ mĩoyo mũtonyagio ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ, nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ũrĩ naruo rwa mwana ũcio waku, mũirĩtu ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo ũkerutĩra ũkoiga hihi nĩ ngũtonyia muoyo ũyũ wakwa ũgwati-inĩ nĩgetha nyone gĩa kũrĩa. Nĩ ngũtonyia muoyo ũyũ wakwa ũgwati-inĩ nĩgetha mwana wakwa athome nginya university. Tarĩu harĩ mũtumia ũmwe wathekirie mũno wĩ bũrũri-inĩ wa ũcio wa Saudi Arabia. Thĩinĩ wa macakaya 5 kwambĩrĩria 9 tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Njomo ĩrĩa ĩrũgamĩte nĩ thĩna ũrĩa ũrũgamĩte gwaku mũciĩ kana kwanyu mũciĩ. Ũkona nĩ mwaingĩra werũ-inĩ wa mũthemba fulani, mũkerana ĩhĩ we gĩthiri ũkũrora na itherero, we ũkũrora na rũgũrũ, ũthiĩ ũrehe ikũmi rĩaku na niĩ ikũmi rĩakwa tũgomane haha twakĩre mami witũ kana tũthomithie ciana ici citũ. Ndakenirio nĩ mũtumia ũmwe mũno akĩndutĩra ũira akĩnjĩra mwaka wa mũico bũrũri-inĩ ũcio wa nanja. Na roiga nĩ mwaka wa mũico tondũ rĩrĩ ahoete Ngai akamwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna ciana 4 mwathani, ingĩkona mwana wa mũico nĩ aingĩra university mwaka wa mũico nĩguo ngoima na gũkũ, ndirenda kũinũka na mĩgũnda, na ndirenda kũinũka na ploti, na ndirenda kũinũka na manyũmba, ndirendaga nyinũke na gĩthomo gĩa ciana ciakwa. Na ranjĩra atĩrĩ Ngai akĩmũhe ciana njega mũno, na Ngai akĩmũhe mũciari mwega mũno, ũthomithagia ciana icio tuko na mũthenya. Matũmirwo 10, mamu wanyu atũmire 10, tũramba kũrĩhĩra ũyũ, tũtigio tũrĩhĩre ũyũ ciringi, tũrĩhĩre ũyũ tũgũrĩra ibuku, ũyũ tũkagũrĩra rũciũ. Na nowe the only daughter in the family, na mamu wao nĩ mũkũrũ. No ciana ciake ciothe 4 nĩ ithomete na ikarĩkia. Arĩnjĩra bishop, niĩ ndirĩ mũgũnda ngũinũkia na ndirĩ ploti ngũinũkia, no nĩ thĩnĩkĩte na ciana ici kuga tu, no nĩ ciarĩkia. Mwana wa mũico nĩ arĩkia. Twambirie kwaria nake kahinda gathiangue. Bwana asifiwe sana. Mwana wa mũico nĩ arĩkia, o ũrĩa ndakwĩrire nĩ arĩkia. Na matiĩkaga mathomaga University of Nairobi na mekaga kosi cia hinya mũno. Niĩ wĩra wakwa harĩ ciana ici nĩ ndarĩkia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ nĩ mũnyararagwo, nĩ njũĩ nĩ mũrumagwo, nĩ mũmenagwo, no niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ me kũu mathiĩte kũu nĩ tondũ wa muoroto ũmwe tu, ciana ithome na maige aciari ao wega. Ona kũrĩ warutire wĩra nginya ngĩtheka ndĩ nyiki, reke ndĩmwĩre nĩ ndathekire. Akĩnjĩra mũcara wake wa mbere rĩ agũrire mabati 20, tondũ nyũmba yao yagitĩtwo na nyeki rĩ, akiuga nyũmba ĩyo ya mbũrwo we nĩ atonga, nyũmba ĩyo ĩkĩgitwo na mabati.
no aranjiririe atiriri riu ningi nyumba iyo ya mabati ya ndoro yagititwo na mabati ri ni amiamburire na agiakira mami wao kanyumba kega ukona gikeno kia mundu ucio ni giakinyanira. Bwana asifiwe sana. Ati tuonaga irio ni gutonyia mioyo itu gwatini ni undu wa njomo iri iri weru-ini. Ona aria mari mabururi matiganite matire na thayu kana na gikeno menakio. Ni ruo runene mageragira. Mathaa maria maingi ti maria makomaga ni maria marutaga wira. Na kwanja uria tumiranitie ngoro na ngoragwo na ni ndimetereire mita-ini. Waruta mathaa maigana? Mathaa 48. Urihagwo ndora ithano o ithaa ngeterera ha mita-ini gicunji gia 10 ni mbeca cigana ona. Gutire hindi makinyithagio thi mwathani erogocwo. Akwira no guo bishop. Ngai witu ni aritha. Ngirikio guo ageterwo ni sister yake uria thomithagiria mwana wake. Ngania witu mwari guo ri aracoka thukuru mande. Mbeca icio igayanagwo ni andu aingi. Ni urona ni Ngai uguteithagia kuhota gutwarithia gakari kau gutwarithagia. Niwe ni Ngai ukuhotanagira kuhota kuona ni waita rori imwe ya mahiga ya keri na ya gatatu. Niwe ni Ngai uguteithagia. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Aingi ao njui nginya ndetiria marihagwo. Jona ni wacererwo ukona ndakwandikira ka message amen ni gukuririkania no tiguo ngikaga ni urutani-ini turi ni gukuonia uria mbeca ici ikoragwo cietereirwo ni andu aingi. Hindi yo mundu uria haria anengerirwo mutumia mukuru warore andu ao ni uru maroka nginya kumugucia njuire nginya matu. Sirigio ni iriruo iyo muthukumaga ni iriruo no mbeca icio cianyu ni ndathime tinume tondu ni cia thigino yanyu. Bwana asifiwe sana. Ni cia thigino yanyu. Ngai witu ni mwihokeku. Ucoke ningi utuike ni woka ni woima na kuu ni woka we wage kunjukira na kiheo kana okay uhaigana riri itondu ndikire wa gicagi kianyu. Haya ni urokire kuria kwa Mr Biden kuhana atia? Njiragwo ni wanjeta kwa Biden na Agnes Kimani. Haya utire na uru udigire 50 Ngai mundu rari ruraya nama wahe 50 mundu rari ruraya. Tondu guo niguo thitari. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromugitira na ndina hinya na wathani wa kumugitiriria nginya cikaro icio muri. Jesu arothiririe gikuo kia mundu gwitwa Lazaro ari bururi wa Bethania akira ruto kwa ake nituthiei tondu muru ithe witu Lazaro ni akomete toro. Makiambia kurani agikomete toro atia twagithi kumukiria wake ndathi na mbere na toro. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aturirikane na Ngai witu amuririkane na amuhotanire. Na Ngai witu amugitire muno na amutongorie maundu-ini mothe. Nithikagiriria maundu mamwe ona ni ngario ni mutwe na ndiuka ni kwiyenda ndiyendete. Ni njiguite mundu ni Mukenya ni njigua ndamaka muno. Bwana asifiwe sana. Ngaigua ndamaka, ngaigua nima ni ndaheyo ningi murigo ungi ni ona ndihurukaga ariu na rithe witu. Ni thikagiriria mundu gukaigua ndungienda mundu ucio akifero. Ndingienda ukifero na hanini siwezi
Ingĩenda Ngai agũtũgĩrie na akũririkane nĩgetha ũtũre ugĩte nĩ kũrĩ Ngai, tondũ mĩaka ĩrĩa ũrathũkũma nĩ mĩnyinyi, ihinda rĩrĩ ũhetwo nĩ inyinyi. Tarĩ nĩ kũrĩ andũ ndahoire nao Ngai akĩmarathima, andũ erĩ kana atatũ ũguo, makĩgũra nyũmba ciao bũrũri wa Amerika, na Ngai akĩmateithia na nyũmba icio igĩũka moko-inĩ mao. Ngĩwĩra nyũmba ĩyo na nyonaga tarĩ niĩ njakĩte, ngaigua haiya hihihihi akĩrĩ ũndũ mwega mũno, no ti gũkũruma gũgũthinĩkania, tondũ kũrĩ andũ makoragwo maihũrĩtwo nĩ evil minds. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo maihũrĩtwo nĩ ndaimono meciria-inĩ mao, atĩ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Josephine Wanjoya ndangĩka maũndũ macio atarĩ na kĩmũthũngũ kĩmuoete na kũrĩa nĩ ahikirio nĩ mũthũngũ. No, nĩ mũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkamakio nĩ ũrĩa, ndũngĩgiria mũndũ ecirie ũrĩa endaga gwĩciria, na ndũngĩgiria kanua ka mũndũ karia ũrĩa karenda kwaria. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota andũ aya, nĩ ihinda rĩa kũmanyitĩrĩra nĩgetha Ngai ameke maũndũ mega, na mũgũtongera kũu nĩkuo mũgũtongera, mũkĩendaga rĩu na inyuĩ na mũtekwenda mũgũtongera kũu. Bwana asifiwe sana. Atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Andũ aya nĩ mathũkũmaga mathaa maingĩ gũkĩra marĩa makomaga na marĩa mahurũkaga. He hĩndĩ ĩmwe twaririe na mũthuri ũmwe okĩte Kenya, akĩnjĩra atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, na Bishop wĩna dining thaka. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũrakĩnjĩra ũhoro wa dining thaka, ĩkĩrĩ thaka gũkĩra ĩrĩa iria mũkoragwo nacio na kũrĩa? Athekirie ngiuma bũrũri, kĩnja Bishop nĩ tũkoragwo nacio, ona ndikũrega nĩ tũkoragwo nacio, ona itĩ cia retharĩ kũrĩa nĩ tũkoragwo nacio. Bishop, ona to icio tu, nĩ tũrĩ indo nyingĩ mũno cia bata, no ndagĩka ya gũtũmĩra indo icio tũtionaga, ndagĩka ya gũikarĩra dining table ĩyo tũtionaga. Hau no ikare mweri ũtarĩ wa mĩikarĩra. Bishop, ngari no ũkorwo wĩ nayo njega mũno na nĩ ũthiaga nayo, no rĩngĩ ũprefer gũthiĩ na mũgithi. O ũguo tondũ akĩrĩ wakino wakwa ngama mũtigĩcirehage na gũkũ iria ciakĩrema kũhũthĩka. Tũngĩtiga nyũmba kĩberi, Mwathani arogocwo. Tondũ kũrĩ andũ tumĩranagia ngoro nao, mũndũ agakwĩra kũhana na moka nĩ mokaga kũngeithia, makanjĩra Bishop, kametha kau nĩ gathaka, gakĩrĩ gathaka na gaka nĩ ga Kenya we, na we ũkoragwo na kũrĩa nĩguo. Ĩtĩkia nĩ gathaka tondũ we nĩ ũrona ihinda rĩa gũkahũthĩra. Ĩtĩkia dining ĩyo nĩ thaka tondũ we nĩ ũrona time ya kũmĩikarĩra thĩ ũrĩre. Ithuĩ kũrĩa tũkoragwo tũtengeranĩtie na ithaa, na ithuĩ tũmawona na time nginya ya kũhoya kũrĩa nĩ yagaga nĩ ũndũ wa ithaa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tuma tũririkane na tũririkanane mũno na tũnyitĩrĩre mũno andũ arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Aya maikĩtie mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatano tũrathiĩ tũgĩthomaga thĩinĩ wa Lamentations chapter number 5 verse 5. Na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ ndũkae kũriganĩrwo. Arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Bwana asifiwe sana. Nomenya gũkũ muoka tondũ mũkaga thikũ nyinyi,
tata wanyu uria twitwo ni arenda umutwarire turatutwara fa soso wanyu uria utwitwo baba wanyu waga guthie kumuona ekuga mwarorire indo ciothe uthoni ni mutindirikanaga mutirikana ni ndaciarite nyukwa ni urenda uhika hikio thio muone alafu nani ni ngwetereire kuria mahoya ma mweri uhiti ati urare gukona ndonoka kunyona we mundu anogaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mĩnoga nĩ mĩingĩ, tondũ andũ arĩa magũthingataga nĩ aingĩ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha mũno, na Ngai amũiguĩrĩre tha, na Ngai amũhotanĩre. Niĩ nĩnjigua mũndũ nĩoka na nĩaremwo na nĩ gũka Kawangware kana kũrĩa kũngĩ ndimakaga. Nĩ wakinya ĩ na thayũ ĩ ũgathiĩ rũciũ Ngai akũrathime na akũhe rũgendo rwega. Ngai witũ aromũririkana arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Mũndũ ũrĩa ũgũthingataga arĩ o haha makano-inĩ maku ndarĩ kũraihu nawe, ndarĩ kũraihu nawe. Rĩu mĩnoga ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ, na nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha Ngai amũririkane na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ. Tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, manyina maitũ nao makahana ta a ndigwa. Twĩ thĩinĩ wa Macaka ithana ndĩrathoma yothe tondũ nĩtũmĩthomete. Ĩno nĩ gũcokera, nĩtũmĩthomete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ tũtuĩkĩte ta ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe. Ruo rũrĩa andũ aya mageragĩra marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ macio matiganĩte makoragwo mahana ta ciana cia ndigwa, makoragwo mahana ta ciana ciũrĩtwo nĩ maithe, makoragwo mahana ta ciana itarĩ na manyina. Bwana asifiwe sana. Nĩ mathĩna marĩa mageragĩra. Nawe ngwĩraga ũngĩona mũndũ nĩ mũkenya mwenzako tiga kũmũharasa, tiga kũgeria, mũnyitĩrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũgeria ũrĩa ũngĩmũthira nĩgetha abutwo wĩra. Atĩ tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe. Kĩahũthĩra kiugo gĩkĩ na mũnyite wega. Mũtariĩ ta ciana cia ndigwa rĩrĩa mũrĩ ũgwati-inĩ ũyũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkaĩra. Mwana wa ndigwa tiga ateithirio nĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũteithia. Mwathani arogocwo. Mwana wa ndigwa tiga arorirwo nĩ Mwathani na araika Ngai, nĩ kwagaga mũndũ ũngĩmũrora. Ũguo nawe ũtũrĩtio nĩ Ngai na ũrĩithĩtio nĩ Ngai na ũmenyereirwo nĩ Ngai. Na kĩrĩa kĩratũma maandĩko moige tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, manyina maitũ nao makahana ta a ndigwa, nĩ kũhana mahana. Tondũ inyuĩ nĩ kumagara mumagarĩte mũgathiĩ bũrũri wa ũgeni, aciari anyu me muoyo. Bwana asifiwe sana. Na mwĩ kũu gũtirĩ mũciari wanyu mũngĩkaĩra tiga Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwĩ kũu gũtirĩ thoguo ũngĩ mũngĩkaĩra tiga thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkorwo nĩ hinya kana wage thayũ. Na kũu ũrĩ kwĩna ruo na kwĩna mathĩna, wĩ kũu na ũndũ wa Ngai, wĩ kũu na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai.
uharaganie na umomore mihianano ĩyo yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiatia Musa mageragĩra mawega matheri ona mekwa Firauni. Jusufu tiageragĩra maũndũ mega matheri. Githiro na nginya agĩikio riko nyũmba-inĩ ya mũthamaki ya mũnene ũcio wetagwo Potifa. Tondũ kũu guothe gũgacenjia tondũ moko make nĩ marathime, magũrũ make nĩ marathime, ona we wĩ mũrathime. Na ndaimono icio ndukae gũciĩtigĩra. No mihianano ta ĩyo ĩigagwo nĩ Firauni na andũ arĩa angĩ. Ndukae kũmaka wĩ kũu na ũndũ wa thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũrĩ ũngĩ ũranjĩrire aigagĩrwo tũmĩhianano hau akĩrĩa, akaigĩrwo kamũhianano ka nyau hau, ka ngui hau, nĩ ta kando, nĩho kando ciakagio makĩrĩa. Ngai witũ nĩ arĩ tha wĩ kũu na igũrũ nĩ rĩũĩ wĩ kũu na Ngai nĩ oĩ wĩ kũu. Kĩrĩa ũtegwĩka ndũkũhũthĩrwo nĩ ndaimono icio na itigũgũteca tondũ wĩ kũu igwathĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ kũu gũtoranĩrio nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na harĩ ũngĩ tũraragia nake ira nĩ njarĩtie na andũ. Ihinda rĩake rĩa gũka nĩ ikinyu, no arakora passport yake ĩikĩtio na kũrĩa ũguo rungu ruo rĩrĩ. Ihithĩtwo na rĩu mũĩ atĩ ndaingĩraga kwa mũnyaka wa Ngai rĩ, nĩ tũrahoete nĩ tondũ andũ arĩa me thabarĩ-inĩ na Ngai ahingũre thabarĩ ciao. Arerwo atĩrĩrĩ, na inyuĩ mũheaga ũhoro, ta hingũrĩra ũyũ ĩ athiĩ athambie bedroom ĩyo yakwa. Agĩthiĩ gũthambia gĩkĩinamĩra, ndũĩ maitho namo nĩ mendaga kuona, arona kabahasha na tũindo, arakora nĩ ngwenda kuona nĩkĩ gĩ thĩiniĩ. Kũrora arakora passport yake ĩ hau, tiga no date ĩcenjetio rĩ, ĩikanĩtio na kũu rungu rwa gĩtanda. Aramĩoya aramĩhoera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ amũteithie na amũrũĩrĩre. Nĩwe na kĩrĩa gĩtũmaga mũherithio. Ti nĩ tondũ andũ acio nĩ mendete kũherithania, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mũgĩkũyũ nĩ Mũisiraeli ũngĩ na nĩ mũndũ mũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩ mũndũ mũrathime. Nĩwe Jusufu aikirio korokoro nĩkĩ? Tondũ oigire ciugo nditũ mbere ya mũtumia wa mũthamaki, ciugo itendaga kũiguo hĩndĩ ĩyo metha-inĩ ĩyo. Kaingĩ gĩka ũndũ wĩ thoni ũũ, nyarare Ngai wakwa na nyararithie mũthamaki mwathi wakwa. Ciugo ici nĩcio ciohirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩcio ciaikirio korokoro. Akĩrega kũinamĩrĩra Ngai ĩrĩa yarĩ kũu. Onawe ndũgetĩkĩre kũinamĩrĩra Ngai iria irĩ kũu. Ndũgetĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gwĩtukania na ngai icio ng'eni. Na andũ matũrĩte mathamĩte nginya na Biblia-inĩ. Ũguo ndũrĩ kũu na njĩra ya mahĩtia, wĩ kũu na njĩra ya Ngai. Bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ wĩ kũu na njĩra ya Ngai, na nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Thayũ ũrogĩa na inyuĩ na ũgĩe ngoro-inĩ cianyu, na gĩkeno kĩa Ngai kĩrotũrana hamwe na inyuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na nĩngwenda tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ o thĩinĩ wa Lamentation chapter 5 verse 6. Tathikĩrĩria ũigue. Nĩtũng'athanĩte na andũ a Misiri. Nĩtũng'athanĩte na andũ a Misiri. Ona Ashuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. We submitted to Egypt and Assyria to get enough bread. Bwana asifiwe sana. Nĩtwĩhothete moko-inĩ ma Amisiri, tũkehotha moko-inĩ ma Assyrians, nĩgetha tũhote kũiganwo nĩ mũgate. Nĩ kwĩhotha wĩhothete nĩgetha mũgate ũcio kũigane, na ũrĩo nĩ your brother, ũrĩo nĩ your son, your daughter. Nĩ kwĩhotha wĩhothete. Ya gĩthũngũ ĩroiga wega mũno. We submitted to Egypt and Assyria to get enough bread. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũng'athanĩte na andũ a Misiri. Nĩtwĩhothete, nĩtwĩneanĩte, nĩtũng'ethanĩire na andũ aya. Tũng'ethanĩire nao biũ. Ona Ashuri, no menye ndothe nĩ ahoi mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Nĩgetha tũhote kũiganwo nĩ irio. We submitted to them. But our God is faithful. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũingĩraga kũu kwa Mũegypti ũcio mũhoi wa mĩhianano, ũkang'ethanĩra nake, ũkamwĩra niĩ ndirĩ na bata nawe, ona ndirĩ na bata na mĩhianano ĩno yaku. Thahabu na fedha nĩ cia Ngai witũ, nĩ cia Ngai wa igũrũ. Na kũrĩa igũrũ gwakĩtwo na thahabu, na nĩkuo tũthiaga, na inyuĩ mũtithiaga kuo. Ndoka kũgĩra thahabu cia baba witũ, ũkaruta wĩra ũkang'ethanĩra nake. Bwana asifiwe sana. Narega gũkũrĩa kama nĩ ndutĩte wĩra, rehe mũcara wakwa, ũkang'ethanĩra na Assyria ũyũ na Mũegypti ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ukang'ethanĩra nake, ũkenengera na kũrĩ we. Mũico wa mweri wakinya gĩthiĩ kuga naina ũkamwĩra no, we nĩ harĩ na kĩrĩko, wekelea haki yangu hapa. Na tareke ngwĩre, ndũkanetigĩre gwĩtia mũcara ũrutĩire wĩra. Nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. We nĩwe wĩnengeranĩte moko-inĩ ma Mũmisiri. Na tareke ngwĩre ndũnengeranĩte kuona mahĩtia. Nĩwe nĩ ithuĩ tũramenya nĩ kiugo kĩa Ngai. Indo icio cia andũ acio nĩ citũ, githĩ tũtirathomire ira. Tũtiracioya twĩ toro. Tarĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, ũrĩa cirĩ mbeca cigana mũinũkagia Kenya. Bwana asifiwe sana. Gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 ũgũraga, ũrutaga, nĩkĩo kĩthondekete studio ĩno. Nigetha kiugo kĩa Ngai gĩkinye. Tũtimiakĩte na kũu kũrĩ ma Egyptians, tũmiakĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũguo bũrũri wa Kenya nĩ ũrahunjia kiugo na ciringi yaku ya Mũegypti ũcio.
igoka ngarora ngona ino nĩ ya Sarah Chosen. Hallelujah. Ngamenya nawe manigetha ũtũme ciringi icio 10,000 ũikĩtie muoyo waku ũgwati-inĩ cia gĩcunjĩ gĩa 10. Ngamenya we nĩ Jane Nduta nigetha tũme ona nĩ ngenaga ngera Ngai nĩ thengio rathima wĩra wa moko ma andũ aya tondũ kĩndũ mũndũ onete naruo nĩ aiguaga hinya kũheana. Ndiĩ kana nĩ wamenya ũguo no we ndũiguaga hinya ona wonete indo ciaku kũrutĩra Ngai waku igongona. Biacara-inĩ ĩrĩo rĩ Ellen Muchene Ngai aga kwĩhokera Mũegyptian tondũ twĩrĩtwo twetĩkie indo ciothe cia thĩ njega nĩ citũ, no tondũ Saitani nĩendaga gũtua thĩ nĩ yake. Rĩu na ithuĩ tũciĩtagia na hinya nĩ wĩra we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrathekirio nĩ mwanake ũmwe ũkuaga na taxi kũrĩa UK akĩnjĩra we ndakuaga mũndũ wĩna ngui. Ndakuaga mũndũ wĩna pet. Na ndiramũria rĩu ekaga atĩa. Anjĩra we nĩ ahoya Ngai mũno no ndakuaga, nyambaga kũwona nĩ mũndũ. Tondũ anjĩrire gũkũ ngĩaga kwĩmenyera no ũkue nginya pet ingĩ itarĩ njĩtĩkĩrie. Bwana asifiwe sana. Tũtiarĩkirie ũhoro ũcio nĩ ngũmwetha andĩkĩrie rũgano rũu ndĩmũrehere rwĩ document full. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ tũng'athanĩte na andũ a Misiri ona Ashuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio, tondũ tũirio gũkũ nĩ tũnini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũhotanĩra na mũririkane. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũririkane na amwĩke maũndũ mega. Hallelujah. Tareke tũcoke thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha nyume hau ũhoro-inĩ wa Lamentation. Ngwenda gũkũmĩrĩria ngoro icio. Nĩ nyitĩte thimũ nyingĩ mũno cia andũ marakaya, andũ me ruo-inĩ, na ti gũtecwo maratecwo, nĩ matinjĩrĩte ũhoro wa gũtecwo, maranjĩra ũhoro wa gwĩkora marĩ igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũmenya ũguo nĩgetha mũmenyage no tũramũririkana na no ndĩramũnyitĩrĩra ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ mũthamaki igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũthome kamũra-inĩ ga 10. Njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũgũtũmĩra njũa citũ, njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ
aromuririkana na mutoranĩrie. Inyuĩ mũrĩ arathime na mũrĩ atoranĩrie, na gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ mũraigua ndũmĩrĩri ĩno, tondũ nĩ mũragĩa na hinya, nĩ mũragĩa na kũũmĩrĩria kũnene, na mũkagĩa na wĩtĩkio. Mũtikamakio nĩ athuri na mamũthinĩkania na gũkũ makĩaria mitandao-inĩ kana anake na airĩtu. Igua imũihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, na ũmenye wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ na ũndũ wa Ngai, na we wĩ mwega ti gũtahwo wagĩtahĩtwo ta Juthubu, ti kwendio wendetio, nĩ Ngai wakũhingũrĩire njĩra. Bwana asifiwe sana. Wĩ kũu na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, wĩ kũu na ũndũ wa ũtorania wa Ngai, wĩ kũu nĩgetha ũgocithie Ngai. Tĩithia Ngai waku, ndũkainamĩrĩre mĩhianano yao. Nĩ maandĩko, na ngwĩra kiugo kĩa Ngai tũgĩthomaga na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũngĩthoma kamũra-inĩ ka mbere thĩinĩ wa Lamentation chapter 5 verse 1, macakaya. Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, tarora ũkĩone ũmeneku witũ. Tondũ ngothi ĩno njirũ nĩ nene, no nĩ ngenaga nĩ ũrĩa mwĩihũragia. Nganaga mũno. Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, tarora ũkĩone ũmeneku witũ. Na tondũ Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩaku na akona kĩnyararo kĩrĩa ũnyararĩtwo nakĩo, ndaimono kĩendaga na itekwenda, no nginya ũrĩa amũkĩra kĩrĩa Ngai aigĩte nĩ ũkwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake nĩ kũnyararwo kũrĩa ũnyararĩtwo, ndũkamake nĩ kũmenwo kũrĩa ũmenetwo, ndũkamake mũno na mwarĩ wa ithe witũ, wĩihũrie. Korwo wĩ mũikamba ingĩ akwĩra osavinya, ni nĩguo njigua makĩrana osavinya. Bwana asifiwe sana. Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, tarora ũkĩone ũmeneku witũ. Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Ngai nĩ akũririkanĩte. Ngai nĩ onete rũnyararo rũrĩa kĩnyararo kĩrĩa ũnyararĩtwo nakĩo. Ngai nĩ onaga kĩhũthio kĩrĩa ũkoragwo ũhũthĩtio, no tondũ nĩwe wĩhokete nĩ nginya ngĩgocithia nawe. Ngai ti atĩ ndarona ũmeneku ũrĩa ũmenetwo naguo. Ngai ti atĩ ndarona ona ũgĩkĩbangĩrwo gwa irima makwerekeirie ũguo koko kahĩtũka, ũgathiũrũrũka ũguo korana wahĩtũka irima rĩu. Mwathani arogocwo. Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, tarora Mwathani ũkĩone ũmeneku witũ. No gacoka ũkona ngati ingĩ cirĩ thĩinĩ wa bũrũri wanyu ũcio nĩ arĩa mathiganaga bũrũri. Mũranyararwo na kũu nĩ ageni, tondũ mũikĩtie mĩoyo yanyu ũgwati-inĩ nĩgetha muone gĩa kũrĩa, na nĩ gũkũngoka kũmũhũra, ũkamenya ndĩ ngati, ũkamenya ĩno nĩ ngati, na nĩ ngati ici. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ kwenda gwĩtua mwega, ndũkanamake nĩ mũndũ ũrenda gwĩtua mwega. Niĩ ta niĩ ndiendaga kwendwo, niĩ rekei ndĩkĩmwĩre, niĩ ngwaria ũrĩa kũrĩ. Rĩu tũrĩ no ũranyenda ũndorie nako, na nĩ ngũrire mũthuri ũrĩ na mbuĩ 4 mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kĩndute wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩtĩire. Na andũ makĩamba kwaria tambaga gũtuĩria kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga. Na nĩ tondũ wa andũ kũrigwo nĩ Ngai na gũtua nĩ Ngai, wega wa Ngai na ũtaũku wa Ngai nĩ ũmeheragĩra
Rĩu andũ matũraga o manegenaga. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ twendaga maũndũ macio ma tũhũ, maya ma thĩiniĩ mũno tũtiendaga. Ngai nĩ aririkanĩte rũmena rũrĩa mũmenetwo naruo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩ aririkanĩte ũmeneku wanyu mwĩ kũrĩa mũrĩ. Ngai nĩ aririkanĩte maũndũ maya mamũkorete. Na rekei ndĩmwĩre, kũrĩ andũ mekũrathimirwo wĩra wa moko mao, marigwo ũũ nĩ atĩa, tondũ tu wa gwathĩkĩra Ngai, tondũ tu wa kũigua kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wamenya, ta reke ngũhe thiri ĩmwe ĩrĩa ĩgiragia wĩ ũkue. Nĩ mĩhianano ĩyo no ĩkũrage, no ĩkũnine, wagaga gũthira nĩkĩ? Tondũ nĩ ũĩ Jesũ nĩ Mwathani. Just only that. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wagaga gũkua tu nĩ kũmenya Jesũ nĩ Mwathani na kũmenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, o ũguo tu. Kiugo kĩu nĩkĩo gĩgũtũragia, nĩkĩo gĩkũgitagĩra. Alafu rĩu ũcoke wambĩrĩrie kwenjera maandĩko. Kabe ũtegũkĩrathimwo thiĩ rebo kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Wena makiũragia miaka yaku ĩrĩ kana ĩtatũ ĩngĩthirĩte, ume meherere. Bwana asifiwe sana. Ũkĩrĩ kĩgio kũrĩ ngai ciao. Kotarona Yusufu agĩtwara korokoro ehere thĩinĩ wa nyũmba-inĩ o kũu korokoro-inĩ Ngai akareka thia andũ marote na agataũra iroto. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, o kũmenya tu Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na gwĩtĩkia rĩ Ngai na gũtua matua mega na marũmu kũiga niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Ũndũ ũcio nĩguo gũtũirie bũrũri-inĩ ũcio na kwĩhoka Ngai. Na nĩ harĩ andũ thaithaga mũno, andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Arabu, geragiai mũno gwĩtĩkĩra kũruta icunjĩ cia 10. Ĩtĩkagĩrai, mũtikaigue mwena thĩna. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ ta wa Amerika, ĩkoragwo arĩ choice. Ndũngĩcirithĩria mũndũ dini yake. Na watho ũcio wahĩtũkirio tene, ndũngĩcirithĩria mũndũ religion yake. Ndakorwo niĩ ngocaga Jesũ, reke ngoce Jesũ wakwa. Ndakorwo ngocaga mĩhianano, reke ngoce mĩhianano yakwa. No kũrĩa nĩ mũbocagwo, nĩkĩo ndĩrerekeria mĩguĩ na kũu na ndirĩ na ũru. No kabocwo mũno. Matiendete ona hanini. Na no ũcirithĩrio, na maandĩko moigaga atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 2, ta reke twambe tũthame Akolosai 2:8. Bwana asifiwe sana. Akolosai 2 mũraini wa 16. Bwana asifiwe sana. Tane tũhumbũrĩrio twĩrwo namba cia magũrũ-inĩ atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithĩrie kĩrĩa mũrĩaga, ona kana kĩrĩa mũnyuaga, ona kana mũthenya mwamũre wa Thabatũ, ona kana karũgamo ka mweri. Mwathani arogocwo. Nĩmendaga gũtua Ngai wanyu ti Ngai. Nĩkĩo mbara yũkaga nditũ. Nakuo kũrĩa maica no mathiĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩa ndũkũrio, ona wahoya turumithĩtie mũtwe thĩ atĩ nĩ religion yaku ndũkũrio. Wahoya hũrĩte tharuti ta thigari ndũkũrio. Wahoya skeleton 1339 nĩngenaga na inyuĩ nĩnjetagĩrĩra andũ agũtinda ũkĩguria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ikana tigwa andũ a Ngai. No rĩu nayo kũingĩra mĩhianano ĩyo nĩ raithi. Tondũ rĩu nao nĩ kũgeria mageragia kũhũthĩra wara, kũhũthĩra ikeno cia mĩthemba yothe nĩgetha andũ mariganĩrwo nĩ Ngai.
na kiugo gĩkĩagithio tũnua-inĩ twa athĩnjĩri Ngai, ũrutani ũkĩagithio. Bwana asifiwe sana. The freedom of worship nĩguo kĩciaragwo yatwĩra. Wewe wanĩrĩra Jesũ ndũkũũrio. Waigua ũcio ũngĩ nake akiuga ũrĩa aroiga ndũkamũũrie. Iyo niyo ũgwati mũno. Kaba gũkũ ũkoragwo ũkĩmenya ĩno nĩ ndaimono ndĩrarũa nayo direct. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Haleluya. Ĩkayo mũthĩ gĩthiri atĩa gĩthomo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Kolosai 2:16. Tũrore kana nĩ ũguo ndoiga. Kolosai 2:16 ĩroiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithie ũhoro-inĩ wa irio iria mũrĩaga, kana wa kĩrĩa mũnyuaga, ona kana mũthenya mwamũre, kana wa karũgamo ka mweri, ona kana wa mũthenya wa thabatũ. Nĩ gũkorwo maũndũ macio no kĩruru kĩa maũndũ marĩa magoka, ĩndĩ mayamo nĩ ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke mũndũ agũcirithirie Jesũ Kristo ũcio wĩtĩkĩtie wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ. Ndũkareke mũndũ agũcirithirie Ngai ũrĩa wendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Take twambe tũheo rwĩmbo. Nĩ twaririe mũno na ithuĩ tũgĩthire gũthiĩ tũtaiguĩte rwĩmbo. Take tũheo rwĩmbo rũmwe nĩ Jose Gatelu. Madani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩragia na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua
utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
narua agithecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ haha niĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria tũgĩgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 3 mweri wa December kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Uririkane nĩ mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa tũkoragwo namo o mweri kana the first week of the month. Mweri first Friday of the month. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũnyitanagĩra nawe mahoya macio ma o mweri thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Na gũthiĩ itũra rĩa Kawangware nĩ ngari namba 46 ũmĩoire harĩa Kencom umire handũ hetagwo Mũrango Soko. Waimĩra Mũrango Soko hau ũkũigĩrwo ũrore na thutha nĩ ũkuona nyũmba ĩ harĩa thutha waku na mũgongo. Waimĩra hau nĩ ũkuona Tumaini Plaza. Wakinya Tumaini Plaza ũke kũu 4th floor nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũkĩharĩrĩria gũka tũrathimwo hamwe. Amen. Amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa mahinda macio tũhete, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atwĩhokeire. Nĩ tũmagĩrĩria narĩ ngoro ĩmwe kana igĩrĩ, na nĩ njũĩ ngoro citũ nĩ igĩaga na hinya, na ngoro citũ nĩ igĩaga na wĩkindĩru mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo mũigano na mũgĩo nĩ hinya wa Ngai. Nĩ njũĩ twĩna mahoya ũguo maratangathwo na ũguo mwandĩkĩrwo nĩ God's Child thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware mũthenya wa Friday, na tondũ twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Na tondũ mweri ũyũ gũtuĩkaga andũ nĩ makuaga mũno, ti ithuĩ, ti andũ a Ngai makuaga, nĩ andũ arĩa matehokete thakame ya gatũrũme. Ithuĩ tũtirĩ ho mĩtino-inĩ ya barabara, tũtirĩ ho mogwati-inĩ mothe, tũtirĩ ho wonje-inĩ wa mũthemba o wothe, ona mĩrimũ-inĩ tũtirĩ ho thĩinĩ. Ithuĩ tũrĩ arata a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uguo wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũcio wa mũthenya wa Friday, na nĩ njũĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie, na kũrĩ na ũtungata ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Nĩ ũkoragwo arĩ mũthenya witũ wa wĩheani tũkĩhinga mwaka, na nĩ ũkoragwo ũrĩ mũthenya witũ wa maruta. Nĩ ũkoragwo ũrĩ mũthenya witũ wa kwĩyarĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũthiĩ tũkĩrutanaga, tũkĩaragia, tũkĩranaga, nĩgetha andũ mathiĩ makĩmenyaga program itũ ya kĩgongona gĩa Theophilus Church.
na Ngai witũ amũririkane mũno mũno arĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya na arĩa tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Na wakorwo wĩna mũndũ ũngĩtũma nĩ ũgatũma mũndũ, wakorwo wĩna mũndũ ũngĩra thiĩ ũnyitĩrĩre, ũndũ ũcio nĩ ũtũkenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Na ũkoragwo arĩ mũthenya wa magongona, ũguo nĩ wega wĩtaũkwo na wĩmenye, na wahota gũkorwo nĩ kũrĩ na magongona wanaharĩrĩria kũruta na ndũrutaga na ndũrutĩte, ndũrĩ mũcerere na ndũkaigue wĩna thĩna. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya no ũgwĩka ũguo. Ũguo nĩ mahoya na kũruta na kũmenya ũrĩa Ngai witũ arenda 2022. Na nĩ ndirikanaga December ĩyo ĩngĩ kũrĩ maũndũ ndaririe maingĩ mũno monekanĩte ihinda rĩrĩ, na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya. Ũguo ndikoragwo na thĩna ngoro-inĩ yakwa ngiuga Jesũ nĩ Mwathani, na ndikoragwo na thĩna ngiuga Jesũ nĩ ekũhotanĩra andũ ake, tondũ ndirĩ na nganja na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ndikoragwo na nganja na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, na tareke ngwĩre ndikoragwo na nganja na Ngai ũrĩa nyendete. Bwana asifiwe sana. Ndikoragwo na thĩna na Ngai ũyũ ndungatagĩra, na niĩ nĩ njũĩ niĩ nawe nĩ tũkona Ngai, na nĩ tũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga maũndũ mamwe Ngai aneka makangagia mũno, na nĩ ndirikanaga maũndũ mamwe Ngai anaria me thĩiniĩ mũno makaguũria maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ndirikanaga kũndũ kũmwe Ngai anatwarana na ithuĩ tũkamaka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akũhotithia ndũkae kũira ũndũ ũyũ na ndũkae kũũhũthia. Na wakorwo ndũrĩ ũndũ ũgwĩka ndũkarie, ndũkae gũtumũra kanua gaku uge ũndũ. Wakorwo ndũrenda ũndũ nyamatha. Silence is a weapon. Sawa sawa. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na mũiganwo nĩ wega wa Ngai, na mwĩtĩkie Ngai witũ nĩ mũhotani. Mwĩtĩkie Ngai witũ nĩ mũhotani. Na njoke ndĩmũririkanie, tondũ nĩ wega kũmũririkania. Ndiramwĩrire tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, mũndũ acagũre mathaa make. We nĩwe ũgwĩcagũrĩra. Na rĩu nĩ tũgimarĩte andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. No tũrute wĩra tũtekũrũgamĩrĩrwo. Nĩ njũĩ no ũrute wĩra harĩ ũrĩa ũtekũrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ. No ũhoe wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua ũtekũrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ. Na Ngai witũ amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, na kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ egwĩka igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩromũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenaga nĩ inyuĩ, nĩngenaga nĩ inyuĩ, na nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Nĩngenaga nĩ tondũ wa Ngai gũtũnyitithania na inyuĩ. No rekei kanitha wa Ngai wongerereke na ũgĩe na hinya, tondũ nĩ tũrutaga magongona maitũ, na nĩmo makoragwo makĩrũgamĩrĩra wĩra ũyũ wĩ wothe. Ngai nĩ atũteithie mũno.
Ngai witũ amũrathime. Nĩ njũĩ nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ ngũmũtiga moko-inĩ ma Reverend Rachel, no ithaa rĩa mbere rĩkoragwo arĩ nyĩmbo, na mũtikariganĩrwo mũthenya wa Friday nĩ mũheaga off. No kaĩ ti ta off nĩ mũhatagĩrĩria tondũ ti ta off. We nĩ off no anga ta off tondũ tũkĩrĩ o wĩra. Ngaga kũingĩra mĩtambo-inĩ, Reverend Rachel akaga kũingĩra mĩtambo-inĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, nĩgetha meciria maitũ makahota gũ-concentrate atĩ ũmũthĩ tũrathika Wangware nĩ ũkũhota kũ-deliver wega na ndũngĩteng'eria tondũ hwaĩ-inĩ ningĩ nĩ wetereirwo mĩtambo-inĩ. Alafu rĩ tũtirakenda gũgĩkũra tene na gũgĩkua tene, na wĩra ũyũ ndwĩgũmagwo naguo nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mwene. Bwana asifiwe sana. Harĩa Ngai witũ atũhe hinya na ũhoti twahota kũrũgama mwanya-inĩ tũkarũgama mwanya-inĩ, na harĩa Ngai witũ atũhotithia tũgathiĩ na mbere na wĩra. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũtwara kũraihu, na Ngai nĩ egũgũtwara kũraihu. Na ngwĩraga kĩgongona gĩkĩrathimwo nawe ĩtĩkĩra kũrathimwo. Kĩgongona gĩgĩkũra ĩtĩkĩra nawe gũkũra, ndũgetĩkĩre gũtũũra o harĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akĩonganĩrĩra hinya wĩra-inĩ wake na agĩtheremia wĩra ũrĩa wĩ wake, o nawe wĩ gĩtugĩ wĩra-inĩ ũyũ ũthereme na ũthiĩ na mbere. Thayũ wa Ngai ũtũrane hamwe na inyuĩ. Ũmũthĩ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, rĩa macakaya ma Jeremia, na Ngai amũrathime. Na nĩ wega nĩ tondũ woguo mwamũkĩria kiugo kĩu. Nginya na thimũ-inĩ ndona message andũ nĩ makĩra word of encouragement. Nĩ kiugo gĩkĩraga mũndũ hinya na ũkamenya nĩ Ngai ũkũhete wĩra ũcio, na ũkamenya nĩ Ngai ũkwĩhokeire wĩra ũcio. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo na tũreke tũrũthikĩrĩrie rũthire. Bwana asifiwe sana. Tũcoke tume kahora twambĩrĩrie kũgoca, tweterere ndungata ya Ngai. God bless you.
gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka